Thĩna wa kura makĩria nĩguo haemophilia ũcũngagĩrĩrio rĩrĩa mwĩrĩ ũtarĩ na ũhoti wa kũrigĩrĩria thakame kura mũno nĩkuo clotting, na ũngĩhĩrĩria no ũcũngĩrĩrie gĩkuũ. Kũringana na ataramu nĩ atĩ thĩna ũyũ no ũkũrĩkane rĩrĩa mũndũ atihio, amu thakame nĩ yuraga na gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtegũtigithĩria, airĩtu gũkorwo na ruo rũkĩrũku hĩndĩ ya kahinda ka mweri, kũrĩa ningĩ kahinda kao koyaga ihinda iraya. Mwarimu kũrĩa cukuru rĩ, ona thakame ĩno nĩ ĩrauma na clot nene rĩ, na mwana hĩndĩ rĩngĩ ararĩmindire eciragia nĩ ihu arutire. Niĩ hau mbere nimerusi brother watatu nĩ ũndũ wa haemophilia, na tene maheagwo vitamin K. Susan Njoroge nĩ ũmwe ũrĩ na mwana ũrĩ na thĩna ũyũ, na atarĩirie thabarĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, amu no nginyagia mahinda mothe aikare akĩroraga mwana ndakae kũgũa omĩre, na thengia noguo akauga mbere ya makũranĩte njĩra cia gũtangĩkĩra thĩna ũyũ, mwana wake nĩ agũmĩirwo nĩ ruo rũnene. Bleeding yake rĩ ti ĩrĩa yumaga na nja, inakuwa internal, so aiba rĩ ĩyo nĩ bleeding ĩnayo na ĩkoragwo ĩna ruo mũno mũno mũno. Ataramu thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta hamwe noguo macakaĩte atumia marĩ na thĩna ũyũ kwaga kwĩyumĩria kwa ũingĩ. Ndagĩtarĩ Kibet Shikuku akiuga gatagatĩ-inĩ ka andũ 403 arĩa mamathaga motungata ma thĩna ũyũ thibitarĩ-inĩ ũyũ, atandatũ tu no atumia. That if you think your periods go beyond 4 days, please seek medical advice. And we are here to support you. Hamwe noguo ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte ũkoretwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũheana mathomo megemaine na thĩna wa haemophilia, kũrĩa ningĩ mahoete thirikari kuongerera kĩgĩna makĩria kĩa ũgũri wa ndawa cia kũnyihia marũrũ ma thĩna ũyũ. One injection kudunga tu is 50,000 Kenya shillings. To treat an adult optimally will cost you between 200 to 300 Kenya shillings. 2 to 300,000 Kenya shillings. Ingawa bado tuko na shida, manake unakuta wasichana wetu wanaambiwa kwamba waache kutairi, lakini bado wanavuka mpaka kwenda kutairiwa na kisha wanapata tatizo kule. Icigo iria igũmĩirwo nĩ ũgimarithia wa airĩtu onacio nĩ ciũrĩtio gũtiganĩria ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda, amu ciĩko icio no icũngĩrĩrie mũirĩtu ũtarĩ na ũtaũku wa atĩ arĩ na thĩna ũyũ aure makĩria o nginyagia orwo nĩ muoyo. Akenya nĩ morĩtio gwĩkinyagia thibitarĩ na gũthũrimwo mahinda kwa mahinda nĩguo kũngĩmenyeka kũrĩ na thĩna wa haemophilia makambĩrĩria ũrigiti o rĩo. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.